Iria rĩa Naivasha nĩ rĩmwe rĩa maria marĩa mahũthĩkaga harĩ ũtegi wa thamaki, rĩkĩrehera Akenya aingĩ ũboco wao wa o mũthenya. Ona kũrĩ ũguo, wongerereku wa ria rĩa iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki na njĩra nene. Nĩguo gũthaitĩra thĩna ũyũ, kambuni ya Highquip na cukuru wa Kiti nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya ũrĩa arutwo megũthomithio gũthondeka bataraitha kuma kũrĩ ria rĩrĩ. This MOU is about training people and especially on how they can come up with cottage industries to manufacture fertilizer. Oho, Simon Njoroge Mwaura kuma kambuni-inĩ ĩno ya Highquip nĩ orĩtie ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ kũmateithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. The ministry has been very supportive and we look forward to creating a cottage industry across the country and beyond, whereby individuals will be able to be trained within the institute and within the facility. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri kuma ministry ya Iganda Doris Gathua nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ akiugweta ta mũbango ũngĩtura mĩeke ya mawĩra. I believe one of the ways is capacity building, which is very critical for this institution. So we look forward to giving them all the support in the ministry, and we are glad that this initiative is taking place. Mathomo maya mareheanagwo kwa ihinda rĩa thikũ 14 magĩtanya gũkorwo mathomithĩtie gatagatĩ ka arutwo 3,000 na 4,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.